Aimwega wimbo tangiri waita mwamukiri kiumia giki turambiriria na ngio ya kugoca Ngai na kumwira nima ne kurathima migendere itu nitukoina rwimbo rweru gitanyararia Africa muthoni wa wainaina handu-ini ha baby top wa Kirush tugocajamuka hamwe nginyagia cihande wega thaa mugwanja cia muthenya ndire moika wena Kihenjo regional mitabuni ya Kameme kayo kamuige Kizangila ni ucio narikia kulandi mweno wa Kameme FM mothikiria thengi muno gwikara mitambo-ini wa tinda uthirukite kura kungu guothe wahioka waka mitambo-ini ya Kameme kayo kamuige wakora gatonya wa mbugua mwarikania watokora hana na kiengai hendo umaho mwarikania nao waigwa muzima nake mwena uriku pande hii waregera ho wajigwa waregera handu hariku handu haha gwa gucokeria ngatho kende na nyaje mutwe tajera tere muthikiria gwa gucokeria ngatho kende na nyaje mutwe egekoro ingereire ha osagurite atoka gwa Kameme egeingerera ha nyeje mutwe nawe ate egeingerera ndo nyeje ti mutwe thiini guku iguru Oriri nyamu no enda kurutwo nini ndauga na rakenjuga mzima sejia kire oranywa oke mwena witu agatubia haya mzima wauga ne siringi 70 kuria waruta omothe muthikiriria ke ngoyo horothi hala business number wathi business number sejia kire oranywa sejia maundu maku ni magukawega na Ngai tu kwa gukurathima na gukorwo agikuhera mehia maria mothe urekite weekend ni undu wa haria lounge thank you very much othio sejia ugo ndukamake na kuwa gwatinda ta kura kwanyu base yanyu hana atia ni ndire na kauru ndina nayo muthenya wa ira ngoretwo ngicera makanitha-ini matiganete nikio raigua minoga ginya mutwe ogu rahengecania maundu ri kuu ti gucera kanitha ri ni umenyekaga ogu raria ri kuu ti gucera cerete kanitha ndure waigua wa mucia kiuga ni munogu ona evangelist wagoji matiugaga ogu uraria ri nducerete kanitha na kwa gwito base aboti ona baby top ndure waigua gikwira ni munogereru no ndagiuga aumete kanitha na kwa gwito base kuria tuko noi base to chonjo tukarora hamwe na murathire kanitha wega wega kwa Pastor Mukora vuvuzela tabanako evangelistic ministries accommodation available M-Pesa inside ekora ko kanitha-ini na wando kagwati ate ndona hotha ndokagwati ate ndorahotha atanga si M-Pesa hau thiini no we ni ukihotha go ukaruta ukahoya cenjio hau acha tora cenjio haria thutha ri kanitha ri thiini ri he mwanake ocinaga mbembe ogo kwenda kuhotha maciringi ugetha handu ariku kuhotha gutiendaga cenji ngoro yaku ukorwo renda gukuneana ciringi 50 ciringi gibao ciringi ngiri 10 100 gutire cenji muhothi-ini ndi ndaigua yangikorwo ukire nacio cinyitanu ukwenda kuneana 50 na wina 100 News ohoe cenji na kuu nduka-ini wokari advantage kanitha thiini ri ni kuri koguo ndugacerwo ni guka kanitha atwathi gwetha cenji kuu thiini hau mundu ucio cinaga mbembe kuu thiini Tabana ministry yes iyo ni ndiri maundu mangi vuvuzela ni kwa makia neo ngioka urehe wana uringaga utangwirite mathate kanitha-ini ngira thena muthuri turega kuhurira hau nja ya kanitha na inywe ahothete anda kuhotha maciringi akihingicania aikia macabi ma maithikiri aikia macabi wa maithikiri ri aicoka riu akenja wikia guo ethaga macabi ma maithikiri hau ugu no muringire toto cirenda kuhea muhothi arahonire last arahonire
twamuhurite 1976 arahonire last month na twamuhurite 1976 ni oke kanitha na mutugo okimenyaga ni orakora wona wangu okora kumbe na safia lela ipole sana ya hothete kira gitari kio no it's no problem ni harukire wega rucine ndanyita barabara ndagioka ugu hare ndageithia ndukambegeithie mugo mugeithia muzima ndamera ne ngumugeithia kuria haruka kamberu hare ihenya niguo nyingire hare barabara ramini njoe kibathi kira njokaga nako gitagwo dibra wanya kwenda na no muraiga mawatho ma andu magaikara matakuhaniriire ndiraigua nginya nie nguharukaga ndeika ndienda tuthina mundu undu social distance njikirite kamboroko waguo haruka guo kamundu gabaithikiri nakwa kaumitera kuria kianda karehete nyama cia buchere haria ri ciukaga na baithikiri buchere yo etagwo atia kuhitwa kiria harabati kamukane kwa etagwo kuhutukira harabati buchere gukitwe guo ri ndie kana mucakwe karangire aya baithikiri ekurumanire uguo kaka kamundu gakuwete nyama sina ke box kiria kia hoiti na gikichore uguru kumwe gutune ni ndakiona kamundu kaharaga na gaikio kou ke box gaikio kou kehire nyama kia hinguka nyama cia haragana ma tamaka nyama cia haragana ha thara na cio ngwire kitire ke sense na ihenya uguo ngwinire kenunuho ekuizia thogo no ni ndona ngucia cia kuharuruka cikenete ukona ngwine cimairite ukona ngwira kasimairite na ni iraitaruta ni kumenya kiria kihandu hariku kihandu haha no ni ndona haha ri ona ndikwamba guthara kamundu gaka Kenya bethare nyama ai kiria kina bata niki kamundu gabaithiki ndwe gatiririyo ai nie kabathare mundu mundu wakwa ri mundu no ndi mundu ndagatiririyo kamundu nyama nicio turire hakiri ciakwa niguo cinjiri abotiga na mundu agohangira kindu kiria mungiria mutu ukurugite okou gakuo kaingi ndakona kuwe kagaragarite inire haria no hakiri ciakwa cianjira thiri gakuo kaingi mutwe ini nekio ngihuria mbere ingihuria ini tondu nire kindu kitagwo atiro ndonge wawe mundu muge ngithie kuguthukira ini uguo ri kamundu gangathiti gaka Thogono Express kamundu gaka gatikenda witeithie wathio atia riu ndegeka atia riu ninge maundu ni mathuka nginya ini ndikuoya ni hangania na ngathiti tondu muthikiria ndaenda kumenya kagwe kundu kwina no kaini ri kwina ini kabaigio ire ini ngathiti na ini umuthe ni harega problem muthikiria na bata ngoka kwira muthikiriria ki kweri hauna ati thiria gukaranga ini na wariria riu guthomaga ndirorete uguo Dauria ngatheti haha mbere handikitwega muno page 1 watu nengerire mutumia waku housewife aya twagucokeria senator kiama kia Wiper kwira muthama soko fo kaputhiri line 4 senator ucio uracagurirwo kuria ni wa kiama kia Wiper na ni mutumia na ari wa muthama dini ati amekanire thaiyo na majagwa ni tani na majagwa na ni wa Wiper riu ndagicabe wira hiuka hare hange ucio ni uhoro muhio thutha ihenya kamwoguo kageria kuiya kigeranio gia ciana back page kamwe kageria kuiya kigeranio gia ciana ndagaikariria rugio ohindiro arikia kuruga cabaci CS Magoha kwihita kamwoguo kena mutwe mwega kageria kuiya kigeranio gia ciana utakaria rugio kanyitho ndagaikariria rugio ndagaikariria rugio ohindiro arikia kuruga cabaci CS Magoha kuna kaundu karatarithio tondu niwe wici wa igeranio ri ni ukoretwo kuo no thirikari ino ni huranite no horo cio ministry ya githomo ni wacio hiuka gatagati hiuka gatagati ihenya Thogono Express mundu aruta gweka campaign kana ngende muonie goko juja ni ndigakoga Mrs. Wakape kuhotana nomination cia Jubilee
tell you, Yes. Etagwo Thuguno Express. Thuguno Express wathio atia. Are hothe ukumiona ari. Nduginya kuiona yo. Hatiri undu ungi. Ni yumaga copies. Ndiri. Newe. No mundu angenda ri, no anengere cabu yake ika. Nikio njoka nao na guku. No ngienda kureherwo imwe copy imwe ni ngiri nyanya. Yo ni biashara. Kwa ndo matumite. Uria naretiti yake mucina chemist mineral water. Mr. Patron. Yes. Hey. Haya.